Nĩ aikari a matũũra ma Ngũngũ na KTI icigo-inĩ cia ũmbunge cia Gĩcũgũ na Kĩrĩnyaga Central na arĩa matabanĩtie mũrũrũngano kumana na gũtigĩrĩrwo gwa gĩcigĩrĩra waki-inĩ wa barabara ĩno. Aikari aya maugĩte atĩ guoya wao mũnene nĩ kuona atĩ mwene kandarathi ahota kuma barabara-inĩ ĩno gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩtarĩkĩtio. No wakinya vandu vegwitwo Gakongoro River vena vandu va kilo va nuthu kilomita kuratuika vandu vau batiari barabara ni athuri aria matari matoborie barabara na riu vandu vau kuma gukungi ni nywe na vau nimo bakorwa bathuku biu guti guti vandu bangi bakorwa bathuku ta vau. Riu naturie vandu vau ĩ thirikari ikirira ikio matutoborerwe barabara ĩyo ni ũguo ma Urete round 10 years kumagia 2017 athiũrũrũkĩtue nĩ county government na nĩ ũndũ wa kũrĩbwo barabara. Rĩu tũkona mũcaina angĩtuĩka angĩkinya bau ndaraca akandaraca no bwe kũthiĩra ĩkũthirĩra tũtikona barabara kuma ya access ya gũtũreta rami ĩrĩa main kuma kuma itũra rĩa Njogu-inĩ kana Gĩcũgũ gũtũnyitithania connectivity itũ na Ndia na Central na kũthi Kutus. Maugĩte atĩ mwene mũgũnda ũrĩa ũrahutio nĩ gĩcigĩrĩra gĩkĩ ndarĩ ararĩhwo nĩ thirikari na nĩkĩo arũgamĩtie waki ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ maya makĩũria thirikari ĩkorwo ĩgĩtĩkĩra kũmũrĩha na nĩguo waki ũcokererie. Guoya witũ nĩ gũkorwa yekara mũno ĩtarĩbĩtwe na mwene athiĩ na mbere kuga ĩtĩrĩbwa tonde ĩtĩ yakwa tonde ĩtĩkĩra yakwe ĩte ĩtendĩbe. Contractor wona athiĩ aruga we ndagacoka site rĩngĩ, na tũgakĩũria nĩgetha tũmwĩkarangie banini nĩ arĩhwo nathenya na contractor nake agĩtĩkĩra agĩeterera kũrĩhwo ambĩrĩrie mwena ũyũ wa kuma barabara ya kuma Kĩrũgũya kũthi Kutus. Mehĩtĩte atĩ magũthiĩ na mbere na kũrũrũngana nginyagia rĩrĩa marĩiguo, kuona atĩ wona waki ũyũ warũgama marĩkoragwo na ũritũ wa kumĩria magetha mao na wakorwo barabara ĩno yakĩtwo kũrĩa kũnene. Barabara ĩno nĩ tuonaga thĩna mũno especially kamũrimũ karĩa atumia maragĩa makĩthiĩ thibitarĩ rĩa Kĩthĩga. Ĩno nĩ barabara ĩratũtwara kũndũ kwega ta thibitarĩ, na rĩu nĩ kuigua ruo rũnene mũno tũkiuga tũkĩona atĩ rĩrĩa tũruma thoko gũkinya aba tũkathiaga magũrũ nĩ ũndũ batirekĩrwo rami, na contractor ũcio nĩ mũrĩbe. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, wa igũrũ nĩ ithuĩ twakũthurire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩangũngũ Kabare, kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.